There is no need. Najua kwa tigiaga cockroach. Ya kuna cockroach, I think they are living cases there. Yes. Nenya jetigaga irumi. Odotare uri gutikeru gito. Aro. Gutikeru gito. Mathaa mandra. Ajenda ukira toma leftovers cia hana. Nitiku ano amenya. Nyenje nikiendaga haria ukuriagira turia waguithia. Turaguithia tu scraps. Na thaburia na ndu iturete tuthambie. Ni. Menya riu nyenje icio. Ni nyenje igikorwo sigikaci oru muno. Na ndai kwira gutire hingo Ngai agakwe nyumba ithe kana ni ya ukombora kana ni yaku ya gwaka. Uikarage wi wika. No, God cannot allow that. Yes, put animals there. Taru gwaku ni ujiraga kwi ngui. No ngui cia kwirite ni turona ni uraka. Tukanda guka uikara kou. Ucia kwirite. Ndoke gukora kwina ngui, gukora nyau. Yes. No, ni uguo horo wa Ngai. Na riu ucoke umenye atiriri, ona kwina nyau oguo kwina nyau. Gutiagaga ningi tumujuici. Tutako mijuici. Tukiria. Those lizards. To lizard. Tura muthungu. Turi o kou. Tukora kou gakora kwina njagathi muthungu kou. Kaikagira pavu. Ithe rakona. Karogo winjago riri. Ndwika goge kaheuga goge temperature yako ni anja. Ugu atari itandue mwene. Tomaga nyumba ciana igathama. Ni tumijuici tu tutiagaga. Taru kihinda-ini ta giki kana riria kwarite wonaga thigiriri no ndu cio niguo makagia ukarigwa ati tondu nirona ni kuwite kenyu kia mucere yaruta ha. Yes. Ne twarite yaruta nyumba yumite na ndiri wika ni nyingi ciarite muhari uguo na ikuwite kenyu kia mucere itwarite uguo ukarigwa atiriri ngiakari ndu ndekite mathabu ma nyamu ici tene igokaga ndugagicithondekeire raini njira na githuke ona ndugagicithondekeire ona handu Ngai ndangĩkũreka rĩu ona kwa mũthoni rĩ tia nĩ gũkũhenia angĩkũhenia rĩ kũrĩ ona nyenje imwetereire irarigwo atĩrĩrĩ kana why God is punishing them. Why them? Why them? Kurakio thitima ikaga why me? Ikwanyikenaga muno ria gutari thitima. Inyanyikenaga muno witagwo atia kwiondotora riu kou. Githaka basketball. Yes. Okay, nginya thariu gwaku ukore ni makomire. Makorwo ati ringi ona ni matigetie tuthitima turia tunini tutigagio riu kou. Okuhingura murango uguo. Ukaigua kindu kia baravaria. Karigwo ni kiu. Iko kia baravaria. Oicoka guthie gukira ri. Ukona ni nyenje kuwite giciko. Ekuria ga ndigitiga iciko. Kuria ugithira giciko kiayo. It happens. Ya mwizo ni njuru tondu ni ka kindu itago ginya mwizo ita fumigation. Yes. Ukonaga bado. Ona ngika fumigation ona wiki taru rwagiri. Rwagi ruo rwenyewe rwagiri ni kwa ndarathiri kumukoragwo nayo na ruo utire there is no contract. Yes. Ono ngika fumigation jigwa taru ngiuria mainari megukwira it is going to take up to 6 months. Rwagi rwa thiko ici rukaga na mask ona thine tariri tondu ni wagika fumigation nyumba riu ruria rikuna thiko icio dawa is strongly ruria rungi ruricoka kuma na ku ruke rucereri niguo utire andu rugatuika tiguaga aca uri wone ke gukora nuga ega murigu atari perfume anuga ego guo katutonye ku. So Muloni, make sure that you cook for your animals. Make sure that they don't curse you. Tororeu maundu magituma nyamu ici negene uru muno ciumbitwo ni Ngai ni ciumbe cia Ngai na Ngai no uciumite miciri ngi yothe cikaigwo gwaku cikaigwo gwaku ka gutire nyenje ndungimenya tondu aingira guthia comment agiri kanduma express no taru ko rucire ni urugire utiramakania nyenje kana muno ndu no ngithambia utwigete ni wathambia ati ni gwathera nyenje ndiriaga kindu ikuria aca tondu ona kanyamu kanini atia taru ko tondu ndiramenya ni gwa carpet ile yake ri itagwo yake
Iriko. Carpet ile ya kiria. Na karatathi. Ya karatathi ri. Iriko harata ile tairo. Eko ya black na white. Ile yaga yo. Ukihutia jeje bio ile yaga yo. Uzikora la kahiyo. Na homa sio heta kajabu. Kapinda. Ilale carpet hiyo. Eko jeje ndiriaga kindu ikuria. Sasa ona kungikogwe gutheru atia. Na ingituika ni yaga piu muthonire ke ngwire nyenje ingituika ni yaga piu kindu gia kuria. Ni gukuria. Yukaga uriru. Ekore yaga ndiro kariga gorira. Ndigwele yaga kehuaga. Bea nere kehuaga. Nyenje nuona nginya guku uguo. Yes. Guku ciara cia moko. Ekore yaga wega guku utuko. Utekuigua. Ali kiwa ni ndari ya mundu. Ali kiraga ile iki. Omothe ndairio ni mundu. Are we then a human being? Yes. Oh, do not joke. Agira twisi ati nyamu ici ati no ucikirie wara. Asa. No. Tegothera muno gutukia ati nyumba yaku no ngira gutika nyenje ona kamwe. Tawo na hakiri mundu na twikanirie guku. Henya jari gundu nyorire twikanirie guku. Ndona gukuria nginya guku no mirehete. Eyo ndamenya ni gathemba. Tawo gathemba mwana ke ucio korwo guku. Eri menye rogi agathemba ukite leo. Aya safi basi.